Thikũ ĩmwe mbere ya arutwo a grade ya 10 kwambĩrĩria kũhũra riboti thukuru-inĩ cia senior, ateteria ihoto maũndũ-inĩ ma gĩthomo gĩkundi-inĩ kĩa Elimu Bora nĩ morotete thirikari makĩmĩcukĩra kũbacania mĩbango ya ũkinyanĩria wa mĩhang'o ĩno. Failure ya mfumo ule ambao wa online wa kuplace wale wanafunzi ambao umekuwa na tashwishi na kuweza kuwaweka wanafunzi katika shule za mbali, wengine wanaweka katika shule za kutwa mbali na nyumbani, wengine pia wanaweka katika pathways zile ambazo sizo walizotaka. Gukorwo no nginya mũrutwo aheo maratathi ma kũhĩtũkio kuma thukuru-inĩ ĩrĩa ararĩ nĩ ũndũ ũthigithĩte aingĩ, Elimu Bora makiuga amwe marerwo marĩhe mathirĩ ma mbeca iria nĩ mũgarũ na watho. Kuna walimu ambao wameweza kushika vyeti vya wanafunzi ambao wanafaa kuripoti katika grade ya 10. Wanaelezwa kwamba lazima walipe fedha zile zilizosalia shuleni ili waweze kuendelea katika senior secondary. And that is where the CS is put on the spot to ensure nobody frustrates them from clearing from the previous schools even as they want to transition into the next level. Aciari no mekorete hatĩka-inĩ ya ũhoro wa mahaki marĩa maretio nĩguo kũheo mĩeke thukuru-inĩ cia senior, ũndũ ũrĩa Ministry ya Gĩthomo ĩrahinyĩrĩrio kũrũmanĩrĩra naguo. Wanaagizwa kwamba waweze kutoa fedha kando. Kwa hivyo tunauliza wizara kwamba kukuwe na a system ile wazazi wanaoitishwa fedha waweza kuripoti kwamba wameshurutishwa kutoa fedha. Igũrũ rĩa maya thirikari no irorotwo nĩ gũkorwo itakinyanĩirie waki wa rabu na indo ingĩ cia bata iria irabatarania thukuru-inĩ ciothe cia senior. Licha ya haya tunaona pia kuna shule ambazo ziko pale chini za C4 ambazo hazijapata kuweza kuwa na hata mahabara, hata wanaposema watakuwa na michezo hawana spaces or the proper workshops. Thirikari no irahinyĩrĩrio kũrĩha mathirĩ ma mbeca iria marĩ nacio cia mathukuru ma secondary ma mũigana wa ciringi bilioni 22 nĩguo kũhotithia gĩthomo gũthiĩ na mbere ũrĩa kũbatiĩ. The 2026 allocation of 26.08 billion to free day secondary education for term 1 neither clears historical debts nor guarantees predictable financing. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.